Mĩbango ya kũruta maaĩ kuma rũĩ-inĩ rwa Gatamaiyũ mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita na kũmonereria nginyagia mũcibi-inĩ wa escarpment Lari nĩ ũkwanjĩrĩria kũrĩa gũtanyĩtwo arĩmi na aikari makĩria ma 1,500 kũgunĩka na maaĩ maya na mũbango wa gũitĩrĩria maaĩ mĩgũnda-inĩ yao nĩguo marĩme. Estimate yo nĩyo tũretera kuma he engineers aitũ na marĩkĩria in the next 2 weeks nĩ tũkũhota gũkorwo na estimate yo no twĩna hope that mradi nĩ ũkwanjia by 22nd of April na andũ arĩa me upstream makũheo maaĩ nĩ andũ a water na at least hena 400 billion projects tũkũheo gĩteithĩria kũhe andũ arĩa me upstream na nĩkĩo metĩkĩte tũmahe maaĩ mwena ũyũ. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maaĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa maaĩ Ephantus Kĩmotho, tabarĩra ĩno yeranĩirwo nĩ President William Ruto akĩenda gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari gũteithĩka na kũheo maaĩ matheru ma kũnyua na ma kũrĩma. Thirikari forest na maaĩ maroka almost 13 kilometers away nĩguo makinya area ĩno na maaĩ maya nĩ magũteithia at least 500 farmers na tuhote kũirigate 500 acres. Mũmbunge wa Lari wa Kahangara augĩte arĩa marĩ mwena wa escarpment nĩ megũkorwo magĩcokanĩrĩrio na gũthondeka ngwatanĩro ĩmwe ya kũmahotithia kũramata maaĩ marĩa megũkinyĩrio mĩgũnda-inĩ yao na nĩguo o ngwatanĩro ĩno ĩhũthĩke gũcokanĩrĩria magetha marĩa marĩrĩmaga na kũhota kũmendia marĩ hamwe. Maaĩ marĩkia gũkinya gũkũ mekũform those organizations nĩ ũndũ wa maintenance ya mĩberethi tondũ ministry ndĩgũgĩcoka na thutha but also moving forward kũringana na indo iria mangĩkorwo magĩkũria rĩ we will use the same organizations to ensure akorwo nĩ irio ciao igĩthiĩ thoko nĩ mahota kũ get the right prices na ũhoro hihi wa kweheria nginya brokerage mũno na it will be a benefit nĩ benefit nene mũno kũrĩ andũ escarpment na Kĩjambi area. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Lari gĩtirĩ gĩakorwo na maaĩ maiganu rĩu aikari makiuga korwo tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkinyanĩra nĩ megũteithĩka hanene. Twĩna mĩgũnda mĩega mũno no tũkaga maaĩ ma gũkorwo tũra sustain mĩmera itũ twahanda ĩkomera gatagatĩ tũkaga kĩndũ tũngĩkũria nakĩo. Twĩna mwĩhoko mũnene mũno tondũ nĩ mũratũhe hinya tondũ nĩ tũkũhota kũnyua tũrĩme na tũrĩithie nginya tũgombe tũu nĩ tondũ nĩ tũrĩhotaga. Tabarĩra ĩno ĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri wa kana kũrĩa ĩkũhũthĩra ciringi mirioni 316 gũtambia mĩberethi kilomita 13 nĩguo ĩkinyĩre arĩmi na aikari a matũra maya maaĩ makiuma mũtitũ-inĩ wa Kĩnarĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma escarpment Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.